Komanda wa borithi kuma gĩcigo gĩa Gĩcũa-inĩ Ali Nuno nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ ekinaĩ na imaramari kaunti-inĩ ya Tana River arĩa marĩ na mĩcinga mũgarũ wa watho, na oho nĩ amahete notithi ya thikũ 3 kũrĩa amerĩte maneane mĩcinga ĩyo ceceni-inĩ cia borithi o kamũira birigiceni cia kũmarutũrũra itafanio. To surrender all the firearms in your possessions now. The forcible disarmament process is almost complete. We have done the mobilization, and therefore you need to surrender all the firearms in your possessions. Akiaria arĩ taũni-inĩ ya Hola thutha wa gĩikaro na kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo, Nuno augĩte atĩ maabitha a borithi nĩ mahithũrĩtie mĩcinga ĩrĩ ĩtarĩ ya kĩwatho kuma birigiceni-inĩ ĩrĩa ĩratabanĩtio nĩ abitha a borithi a gĩcigo kĩa Bagale. For the last 2 days, our officers from Tana River, under the leadership of our county commissioner and his team, they were able to recover 2 firearms, AK firearms from the Tana River, each with 3 rounds and 1 magazine. Mũkana ũyũ ũkĩte o rĩrĩa andũ 6 merĩga kũragwo nĩ imaramari kiumia kĩmwe kĩhĩtũku mwena wa Bagare, na rĩu ndũrĩrĩ iria cirĩ Tana River cirorio gwĩthema gũthoga thayũ amu makinya mahiũ ma kĩwatho ma gũtacũkĩrio ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana na mahĩtia ma gũcongera ngũĩ. Any person found with a firearm, an illegal firearm, planning to attack or inciting one community against another will face the full force of the law. Hatuwezi kurule out kuna uchochezi wa kisiasa because hata ninyi mnasikia tu ye mambo yenye inaenda kwa mitandao. Hatuwezi kurule out. Na ndipo RPC amesema na sisi tunasema kama committee ya security ya county, yoyote anayehusika haimaanishi ako status gani katika jamii, ama ni mjumbe, ama ni MCA, ama ni nani, kama atatajwa na ipatikane kuna ushahidi anahusika, lazima ataface full force of. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wanjikũ, Wairogu.